Itemi-inĩ rĩa gwaka nyũmba cia raithi thĩinĩ wa icagi-inĩ, mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũrĩma irio hamwe na kahũa nĩ yambĩrĩirie kũhuka, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria gũkundera gwa gĩkabũ gĩa bũthi. Itũũra-inĩ rĩa Kĩmũnyũ, Gatũndũ ya mũhuro, kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa yarĩmagwo kahũa nĩ ĩrĩkĩtie gũtherio na kũingĩ nĩ waki wa nyũmba cia ũikaro ũrathiĩ na mbere. Ũndũ ũyũ ũrehetwo nĩ gũkorwo nĩ gũkoretwo na ũingĩ wa andũ, population increase, andũ magakorwo nĩ maraingĩha na gwakorwo andũ nĩ marerirĩria gũikara hakuhĩ na taũni, no bado mũndũ nĩ arahota gũkorwo agĩ-commute rĩngĩ gũthiĩ mawĩra-inĩ. Mũndũ ikaraga rĩngĩ Nairobi, ũrutagĩra wĩra Nairobi, agakorwo na merirĩria ma gũkorwo na mũciĩ wake, na agakorwo handũ angĩhota gũkorwo agĩthiĩ wĩra akiuma mũciĩ wake, ndararĩha rent. Kũringana na mũrũgamĩrĩri kambuni-inĩ ya waki wa nyũmba ya Mizizi Africa, George Mburu, ũrĩmi ndũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo na nĩ kumana na arĩmi kwaga umithio waguo kwa ihinda iraya. Kũringana na ũrĩa kũrakwo rĩ, kwahota kuoneka ng'aragu na gũcoke gũtuĩke nĩ nyũmba theri cikĩrĩ kũndũ gũkũ. Kwĩna kahava gakuotanĩka waka hau na wacoka uga nĩ ũkũrĩma rĩ, ndũngĩhota kũrĩma ũrĩmi wa biacara. Na rĩu tondũ nĩ tũrenda andũ meke ũndũ ũrĩmi wa biacara rĩ, nĩkĩo rĩciria ta rĩrĩ nĩ rĩra multiply mũgũnda. Ũgakora handũ ũngĩhanda mĩmera 16 nĩ ũkũhanda mĩmera 120. Orĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara na gũtigithũkania icigo iria ibatiĩ nĩ gwakwo na iria ibatiĩ nĩ kũrĩmwo, akiuga wagi wa mĩbango mĩkinyanĩru no ĩcũngĩrĩrie wagi wa irio bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ tũramenya for sure bata wa irio ndũngĩthira, bata wa ũrĩmi ndũngĩthira. Encourage counties magĩka zoning, he kĩndũ gĩtagwo zoning ĩkagwo nĩ counties, na rĩu twĩna constitution maũndũ nĩ ma-devolve-irwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.